Akiaria hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ya Prism gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyihia thĩna wa cikaro, makĩria rĩrĩ bũrũri ũtanyĩte gũkorwo ũgĩaka nyũmba mirioni ĩmwe cia thogora wa thĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtano yũkĩte. The current housing deficit in Kenya has been a matter of great concern to my administration and to those that I serve. Indeed, when I was seeking for endorsement for the second term, Kenyans made it clear that they wanted dignified homes. And it is for this reason that I have prioritized as part of the Big Four agenda development of affordable housing. Kuona bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marakũra na ihenya mũno gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, wakiũka gwetwo ta ũndũ ũmwe thirikari ĩgwĩkĩrĩra na kinyi, makĩria kĩrongoreria itugĩ inya cia thirikari iria ciũĩkaine ta Big Four. Kenya's property industry is the third most developed in sub-Saharan Africa, with assets equivalent to over 2.5% of our country's gross domestic product. Ona kũrĩ ũguo, aki a nyũmba nĩ moretio gũtigĩrĩra makinya mothe nĩ marũmĩrĩrwo harĩ waki nĩguo gwĩthema na mĩtino kumana na mĩako ĩtakinyanĩire. Kũgĩa na kuo minista wa leba Ukuria Tani nĩ ũrĩtie Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko arĩ ta njĩra ya kũmongerera mĩeke ya mawĩra. We identified industrialization as a key driver for growth, invested heavily in the evolution of education curriculum and in particular technical and vocational training to address changing manpower needs. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na ekithia igeranio cia kothi cia moko, Yatani nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari wa gũtigĩrĩra thukuru cia kothi cia moko nĩ ciakinyanĩria ikĩro nĩguo kũheana mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.